Ateretwa ne bokyo. Nagotreta koria mwana. Maitu. Jugira gemi. Hereda shiarirwo ri. Maitu ni akenire muno. Na agicokia ngatho kwi Ngai na kwi maithe maitu. Agunagu ni undu ndiakuire. Ni anyinire rwimbo rwa gucogia mwana na agithanda ngemi inya cia kairetu. Niaheire ritwa akejeta Wanja nyina wa maito wao Wangari. Gatheo yetagwo Wambui no ritwa riu ni yaregete gwitika tondu o mwana wetwo rio agakua. Nyumba ni yacirire ikiuga ritwa riu ricenjio nigetha ciana ihonoke. Nikio ndaheirwo ritwa Wanja. Ritwa Wanja ni kuuga atia? Mundu wanja, mundu mwamure, mundu wa mwanya, mundu tahana ari angi. Na nima ninditiaga ritwa riu na ngakenera tondu gutire mundu ohana tani. Ati ndigwa moria ritwa nitake. Ritwa toria gukuria mwana. Ritwa ri bata muno makiria. Gikuyu-ini twitikitie ati ritwa niriri kirathimo ona kana kerumi. Ritwa niriugaga kana mwana ucio ni agukua kana ature muoyo, atonge kana thine. Nikio ninditiagira ritwa riakwa Wanja. Ritwa rinyithanagia mwana na maithe. Acio makomete ri matowe na maritwa na ni maturirikanaga na magatwita na maritwa maitu. Ona iheo cia mwanya iheanagwo na maritwa. Mundu agatwika murathi, kioni wa ruriri ona kana mutongoria we gatu. Ati ndigwa mauga ritwa hinya wa ritwa weha. Ritwa no ritume mundu akue kana ahone. Gikuyu gitithakaga na maritwa. Nikiri magongona ma mwanya mekaga riria mekuhe mwana ritwa. Ni mathinjaga mburi noru, magaita thakame ona makaruga gacoki ka muratina na magaita thi, magaitira ngomi citu nigetha moke turianire na marathime mwana ritwa riake rirume. Gikuyu oho ni kiri mitaratara yoria matuanaga maritwa na ndicenjagio. Metikitie ati gucenjia mwana ritwa ni gwithirima mutino tondu ngomi citu itikenaga. Susu ni como será.